Kanitha-inĩ wa KAG Sagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ kwa mbunge na mekinyetie na kũrĩa ũteti wa kĩrĩma wonete kanya mbunge arĩa matongoretio nĩ mũmbunge wa Ndia George Kariuki kwenya thuku wa Kinangofu Elijah kũrũria wa Gatundu ya rũgongo hamwe na mũmbunge wa Bahati Irene Njoki na kũrĩa mateteire President William Ruto hamwe na thirikari yake. Tusiwe wapesi wa kusema ama kujipiga kifua sisi watu wa mlima, sisi watu wa mlima, kwa sababu Kenya hii ni kubwa kuliko kabila moja yetu. Sisi wewe yasho kina umati huko nasi ngioro huko tukuga ya jamhuri yo bitu tushuti. Abunge amagiukira munini wa President Rigathi wa Gachagua nĩ kĩrĩa maugĩte atĩ ndarĩ na wĩnyihia ũndũ ũrĩa ũngĩthingithia ũthii wa na mbere matũũra-inĩ ma kĩrĩma. Sisi watu wa Mount Kenya, wacha niwaambie, hakuna vile mtaongojea viongozi sisi tujitoe kwa serikali ambayo inatusaidia. Hata President wa nchi hii William Ruto na deputy wake Rigathi Gachagua wakipitana maneno, si kazi ya deputy kuja Githurai, Sagana, Gatundu, wapi kwa microphone akimuaddress kwa raia. Anafaa kufanya nini? Ampigie simu waongee bila simu. Mũmbunge wa Ndia George Kariuki augĩte atĩ mũnini wa President ndagĩrĩire gũkorwo akĩhĩngĩca mũingĩ na njĩra ya kuuga atĩ andũ a kĩrĩma mathurire President Ruto nĩ ũndũ wake, kuona atĩ Ruto nĩ ahotete gũkinya matũũra-inĩ arĩ we mwene. Tiga wake inyuĩ mũtingĩaheire President Ruto kura. Gũtirĩ maheni makĩrĩte macio, tondũ niĩ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ andũ a kĩrĩma, andũ a gũkũ Mount Kenya nĩ twatuĩte itua mwaka wa 2022 gĩthurano-inĩ kũhe President William Ruto kura. Nĩ mĩario ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge wa Gatundu ya rũgongo Elijah Kũrũria na ũrĩa ugĩte atĩ kũngĩkinyanĩria mũnini wa President nĩ akũhagũrwo mũnini ũngĩ agĩkorwo akiuma gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Nakuo kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi maseneta mũgwanja nao makinyĩrĩirie kũnyita mbaru Minister wa ũgitĩri Professor Kithure Kindiki makiuga atĩ nĩwe ũngĩhota kũruta wĩra na President Ruto arĩ mũnini wake. Iko migorogoro katika serikali. Yule ambaye tulipatia nafasi ya kuwa naibu wa rais, yeye amekuwa kiongozi wa kabila fulani, na tunataka yule kiongozi ambaye ako na sura ya Wakenya. Maseneta acio maugĩte atĩ marenda mũtongoria kũhota kũnyitithania andũ a bũrũri wothe, no ĩndĩ ti mũtongoria ta Gachagua ũrĩa maugĩte atĩ atuĩkĩte mũtongoria wa gĩtarũ kĩmwe. Rĩngĩ ũteti wa ũgĩkabira tũtigeka rĩngĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Sagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.